Akimatha kura cia gĩturwa gĩa president mwaka-inĩ wa 2022, William Ruto kana Hustler ta ũrĩa ananagio ombĩire mũthingi wake ndũmĩrĩri ya atĩ bamĩrĩ iria cirĩ uge gũkũ bũrũri-inĩ cia Kenyatta, Moi na Odinga cianyitanĩte kũmwambĩkĩra mĩgĩko nĩguo ndagakuhĩrĩrie thingira wa iregi. Ati nyinyi watu watatu, sijui watu 10, watu 30, 50, ati kwa sababu mko na uwezo mmeketi kwa hoteli, ati nyinyi ndio mtatupangia nani atakuwa rais. Ati sisi kura yetu ya hawa wote haina maana. Ati iko maana kura ya watu watatu kule Nairobi kwa hoteli. Kambeini-inĩ ici Ruto oraga mĩmero akĩgeria kũiguithia Akenya ũrĩa akaruta bũrũri macegera-inĩ ma bamĩrĩ ici ithatũ, akiuga atĩ ciahũthagĩra thirikari na icoka ciayo kũgitĩra biacara ciacio na ũtonga wacio, na ehĩtĩte atĩ Akenya mamwĩhokera ũtongoria wa bũrũri agathathaũra wathani, wonjoria na ũtonga wa bũrũri kũrĩ Akenya othe. Yani mnasema tuanze hapa chini, hapa kwa bottom, hapa kwa bottom hapa, alafu tupandishe up. Yani mnasema bottom up, mnasema bottom up. Wangapi watu wa bottom up hapa nione? Thutha wa gũthurwo, ũthuthuria wa kambuni itiganĩte wonanĩtie atĩ President William Ruto nĩaumũkanĩtwo na njĩra nene na arata ake a tene ũteti-inĩ, na gĩthurano twerekeire gĩtigarĩtie rungu rwa mĩaka 2 ahũndũkĩire thũ ciake cia tene ũmwe kwa ũmwe gũtuma ndũgũ ĩrĩa etĩkĩtie atĩ nĩĩkamũringia makũmbĩ-inĩ ma mwaka wa 2027. Nimeketi chini na Mheshimiwa Raila Odinga, Prime Minister wetu wa zamani, kumweleza vile tunaweza kutoa nchi yetu from third world to first world. Nimeketi chini na rais wetu wa 4 Mheshimiwa Uhuru Kenyatta juzi. Tumekubaliana vile tutaondoa hii nchi from a third world to a first world country. And I'm going to engage all leaders because it is a project, it is a program, it is a vision that requires each and every one of us. Wa mbere gũtambũrũkĩrio guoko arĩ Raila Odinga ũrĩa wenyũrĩirwo iturwa inya ndundu-inĩ ya mamĩnĩsta, kĩhĩri kĩa andĩki akaru, ũrũgamĩrĩri wa honge cia thirikari gatagatĩ-inĩ ga iturwa itiganĩte, nake Uhuru Kenyatta agĩcoka raini-inĩ ĩno ona gũtuĩka we acereirwo kwao mũciĩ Icaweri na thiriti ake atatũ a tene makĩogokerwo ndundu-inĩ ya mamĩnĩsta, ona gũtuĩka athiriti hakuhĩ a Uhuru maugaga atĩ hatirĩ handũ ahoire keki ya Hustler. Wa ica-inĩ ikuhĩ nĩ mũriũ wa Moi Gideon Moi ũrĩa ũreharĩirie gũtharũria gĩtama kĩa UDA kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa gĩturwa gĩa seneta wa Baringo, no rĩu ateanĩirie mĩto yake nĩguo ogokerwo thirikari-inĩ. Tumeongea na my brother Gideon Moi na tumekubaliana na yeye anisaidie tupange mambo ya taifa letu la Kenya. No mwena wa mũng'ethanĩro ũnyitĩrĩire atĩ ihũndũka rĩrĩ nĩ gatagatĩ-inĩ ka mahũndũka matarĩ thoni ma President William Ruto, no rĩrĩ nĩ rĩa gũthigana andũ arĩa erĩire atĩ nĩakamateithia na arahũre mĩtũrĩre yao na nĩkĩo atagĩrĩire kwĩhokwo. Nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, mbica ĩno ĩrĩa yahũrirwo thingira-inĩ wa iregi mwena wa Mombatha nĩyo ĩkoretwo ĩkĩnyaga President William Ruto agĩtũgĩrio nĩ kũrehe hamwe andũ arĩa ahotire o tiga Kalonzo Musyoka, no kĩũria nĩ angĩkorwo nĩ maremirwo gũtonyia Raila Odinga thingira-inĩ wa iregi, megũkorwo na umithio ũrĩkũ kũrĩ President William Ruto kahinda-inĩ gaka. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.